Barabara ĩno ya kuma Juja gũthiĩ nginya Gatũndũ ya rũgongo ĩrakoretwo ĩkĩhe Aikari ihinda iritũ kuona gũthũka kwayo. Aikari marauga kũrahũthĩkaga gwĩka kambeini, no rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra kuona waki wa barabara ĩno ya kilomita 15 nĩ wambĩrĩirio ona ũkarĩkĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa merĩirwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kera. Tarĩu tũgĩthiĩ tiri mũndũ akĩkinya mũkũrĩa Ndarugũ, mũndũ arakora hana ta kũrwara nĩ gũturwo nĩ mũgongo, no rĩu tũrathi wega ona itũra no rĩgũkũra tũkenete mũno mũno. Nĩ kũragĩrire biũ, nĩ kwega ona ũngĩbara ũguo one ngari ũrĩa iragera haha nĩ ũkuona nĩ kwega, ona andũ a nduthi marakiuga nĩ kwega biũ, tondũ ona ũngĩraimirira haha Ndarugũ ũngĩraimirira kĩndũ ithaa rĩmwe, rĩu thaa ici tũrahũthĩra ndagĩka 10. Tũratĩka like ithaa rĩmwe na kĩndũ ndagĩka 15 nginya iria kũrĩa ndwaraga, no thaa ici rĩu bara ĩno tondũ nĩ ĩrahingũrirwo nĩ ĩrathondekirwo wega nĩ tũratĩka less than 30 minutes. Kũringana na Aikari, ũmwe wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie gũcenjia nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mĩgũnda kumana na ũingĩ wa onjoria arĩa monanĩtie wendi wa kũigithia matũũra-inĩ matiganĩte marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũrutwo ndaka-inĩ tũgatwarwo rami-inĩ. Okorwo nĩ utility iria tũrĩ nacio gũkũ nĩ ya mĩgũnda nĩ yambatĩrĩte ĩgakĩria, mbere-inĩ ĩraumaga mirioni 2 rĩu nĩ mirioni 3, ndũngĩona kĩa gũkũ ta na mirioni 3. Tũrona nĩ tuonete ũtheri mũnene mũno, ithuĩ tũrahana ta twĩyaĩra handũ thĩinĩ, tondũ wakĩkĩona mang'una Ndarugũ rĩ, nona ithuĩ nĩ tuonete ũtheri mũnene mũno. Ona arũgamĩrĩri a thukuru iria irĩ mwena ũyũ marauga arutwo arĩa mathiaga o mũthenya nĩ mahũthĩirio gĩtangĩko kĩrĩa maratũngagio, ũndũ ũrĩa marauga ũratũmĩte aciari aingĩ gũtwara ciana ciao thukuru cia gũkomwo. Ũhoro wa gũcenjia kũnene, actually ona aciari arĩa maroka kũria cukuru ihinda rĩrĩ nĩ aciari aingĩ mũno. Actually ona try expect that enrollment ya mwaka ũyũ nĩ gũkorwo njega, koguo nĩ bara ĩgũtũteithia mũno. Waki wa barabara ĩno ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 777. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.